Wewe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa AIC Loglogo kaunti-inĩ ya Marsabit gũkũngũĩra mĩaka 30 ya ũtungata, kũrĩa oire mweke wa gũtambũrũkia tabarĩra iria thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Ruto nĩ eranĩire gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ mũrutwo wothe harĩa arũma nĩguo kũheo mĩeke mĩigananu ya mathomo, ũndũ ũrĩa nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo oro wothe gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo. Mambo ya masomo ya watoto wa Marsabit, hasa Laisamis, mnajua ya kwamba tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Oho nĩ augĩte oro gĩcigo kĩa ũmbunge guothe bũrũri-inĩ nĩ gĩkinyagĩrwo nĩ ciringi itanyihĩire mirioni 180 rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa kũgacĩrithia mathomo ma arutwo na njĩra ya gwaka irathi cia kũigana, kũheana kĩgĩna kĩa bursary, gwaka laboratories gatagatĩ-inĩ ka mahũthĩro mangĩ mathukuru-inĩ. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. Kwa niaba ya hawa watu wa hapa constituency yako, tutaajiri walimu zaidi mwezi ujao in no, December and January. Agĩcokeria ngatho mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ kũmũthura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, President nĩ amerithĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩkũmatangĩkĩra na njĩra ĩgwete, akiuga ndegwĩtĩkĩra mathutũkanio mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia wa ibandĩ nĩguo mahote kwamũkagĩra motungata ma thirikari hamwe na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũikia wa kura. Nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya, ndio tuweke usawa na tuhakikishe ya kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ruto nĩ augĩte gũtirĩ mũrwaru ũrĩhũndũragwo kuma thibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa ndawa kana kũmatha motungata mathibitarĩ-inĩ mangĩ kũrũmĩrĩra wagi wa macini cia ũrigitani. Hii ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. Dawa inaletwa, inaingia kwa store hapo, hapo, hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanaingia wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Na nimewaeleza vile vile, and you know, bwana wako, I have given a deadline: by the end of this year, the refill rate must be 95%. Ihinda-inĩ o rĩu, mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wĩrithĩirio gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte, arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, thoko, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo nĩcio hostels, ũndũ ũmwe na gũtambĩrio thitima iria thirikari yake ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.6. Hao ndio wachungaji wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.